Nidakugeithia na ngeithicio wendo wa Mwathani muthio wa Jamhuri de gwere ngai niakwendetera niagwiciragia na niakuona ni mwihokeku na ndimugajitagwo ndugata ngai muturu wa mwiru na gutangirio guingire gukwira ndimuira Jesu niahonokanagia na ndoka gukwitheria mahinda mega muthio wa Jamhuri de na ukorithirio hotani wa ngai ona gutheitha ngai akuririkane na ndirikane na ngai onake no atuhayaga wiathi twamumbura na twahonoka tukaheo wiathi wiathi maundu-ini mari mothe na mamuturire oyo tugakorwo atina manati theru ni twakurwo kuma mehiaini ni tukaheo wiathi tukohorwo mehiaini nikio tuhayagwo wiathi ni Mwathani na maundu maitu makagira kwagira muno makiria na ni atiriri na bururi-ini witu ri ni tukuhatora tuhayuha ria Mwathani uthamaki waku uke ni Mwathani uke nigetha tuthamakire Mwathani oke rucini ruo niguo ndirahoya athamakire mucii waku kihiko giaku famiri yaku wira waku biashara yaku muturire waku rugendo rwaku ugiteri waku ngai athamake maundu-ini mari mothe na ukiumana ukihunduka athamake kwanyu kanitha-ini athamake ngoro-ini yaku na athamake maundu-ini maku mothe ndahoya ngai arothamaka ikiro-ini ciaku ciothe cia muturire na ature ngai riu na hingo ciothe ona tene na tene Nike guhoera dakuneana moko ine magayo wehinya na mutugi na muiguatha. Agutha makire maundu ine makumothe. Agukure ukombo ine na wamehia na gukure ukombo ine wa irume ukure ukombo ine wothe. Wa johi wa maundu mangi wa dawa cia kurevia wa maramari wothe. Ngai agukure ukombo ine o wa mitheba yothe na akuohore yokuna. Ni tondu anokoborwa na Mungu bila shaka o anakuwa huru kabisa. Na riu ngai mwega na ngai ucio mutugi arogwikaga maundu mega. Arotha makangai naguonekanagire na kuhotanagire na kurumbuyagia na kunyamarure akuhonia kumiriria gwikire hinya gutongoria guterebe akurithia gugitiria kurangira gutugena kiria githo rifataraga kuhe financial breakthrough ginya besha agukure okomboine ginya wa mathire akuhotanire na kurumbuye wira akuagire biashara yagire na utari wira woneke iko yakuagire mucio akuagire we to nyu mutaina ciana mugi na wewe na mwana mwana ciana murere wega na ikure cigenda wone ngayo nando mwego kufurunya na mweja wa furuli Nguza wa gairu tagi menye koreo tari ukari ye goro shenye nago ishide kwa nyino kuwenegeza mwenye Mwathani na kemuru wake wa mwemwe Jesu Kristo. Nago kina adhimu kia gaithe na kia morio na kia roho mudheru. Yetore na awere unahigo shio za tene na tene. Amen, amen, amen. Yeta kwa dugata ya gai muturu wa mwiru na kutagiri ugu igiri kukwena. Ogie na mahida mega. Mwodeo wa Jamhuri de na otora ino haku. Nago wadhiriri ya kira adhimu. Daugo wa adhimu one gai. In Jesus name. Amen, amen, amen.